Gĩthĩi nda gũthĩa gũthĩa irio. Halo. Kũu gwa Kameme? Ah, oh, ti TV ngwendaga radio, sorry. Renga renga. Nduati wa Mĩcũkĩ nĩrĩo rĩtwa rĩake na akoretwo agĩthaka mathako ma ngerekano na rũthiomi rwa Gĩkũyũ kũrĩa atũmagĩra nenda cia kĩrĩu harĩ kuonania mathekania make kũrĩ eroreri. Ndĩna itangatho ngari KAU GG KAU 070G athiĩ acongacongithie tondũ kũgũrũ gwa thutha kwa mwena wa ndereba gũkinyĩte taurũ ĩrĩa ĩrahura ikombe iria ciranyuĩrwo ũcũrũ. Ona gũkorwo ndecirĩtie no atuĩke mũthekania, wendo wake wa kwaria rũthiomi rũrũ ũgĩcũngĩrĩria agekora haha. Nĩ mũndũ wendete Gĩkũyũ mũno na nyendete comedy mũno, no ndiecirĩtie gũtuĩka comedian. Wona ndeka video ya mbere ĩ, ĩyo nĩyo yarĩ the main motivation ya gwĩka icio ingĩ ciothe. Na funny enough, niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ creative naturally ũguo, na ka idea ona tũikarĩte nawe haha rĩ, no ndĩrorere kĩndũ nyone harĩa no haumĩke ka idea. Rũgũrũ rũgũrũ ona toro nĩ arahika, twamakire mũno tondũ ndakoragwo serious, nĩ mũirĩtu wĩ wana mũingĩ mũno. Ona twaigua nĩ arahika ĩ, tũreciragia arahikio nĩ ndĩcagu. Na kuona atĩ ti wĩra o wothe wĩtĩkĩrĩkaga, Nduati agatũtarĩria ũrĩa anekĩra mathekania make nenda-inĩ cia kĩrĩu na andũ aingĩ matiakenereire wĩra wake, no ndaigana gũkua ngoro. Nyamũ ĩyo ũrĩa ndathondekete na idea, ũrĩa nda invest idea-inĩ ĩyo ĩ, tondũ ndathondekete idea ĩyo thikũ 3 mfululizo, ndathiĩ ngĩro ndathiĩ ndamĩikia harĩa ũguo ĩ, ai, nginya mweri mũgima ũgĩthira ona. Ũndũ ũrĩa etĩagĩra nĩ kuona ũrĩa aciari na arata ake makoretwo mamũnyitĩrĩire nĩ gũkũria taranda yake. Video ya mbere nda post Facebook rĩ, mami witũ akoragwo very very active Facebook, na nĩ ndonire akomentĩte na ngĩona ekĩrĩte tũimunju tũrĩa twa gũtheka twa kwĩng'aũrĩra. Kũrĩ Nduati, thabarĩ ndayambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, na mũthenya ũmwe arĩ na mwĩhoko atĩ taranda yake ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ makĩria. No woe gathimũ gaku wĩrekondi ũgĩka ka video, ũgĩka ũndũ, nokorwo nĩ ka video ka mathekania kana nĩ kũina, we gaikia mtandao-inĩ. He handũ andũ mahĩtagĩria mageciria ona YouTube no maingĩre YouTube magĩe kũgĩa mbeca hau hau, kana mathiĩ kwa TV station mauge, "Hey, by the way, God mũthekania, ndĩrenda muohe wĩra." Kũringana nake, andũ aingĩ nĩ mahũthagia wĩra wa mathekania na makĩria nenda-inĩ cia kĩrĩu, no kũrĩ we ũyũ nĩ wĩra wake na ndangĩrira. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ nĩ aronire video yaku mtandao-inĩ, akwĩra, "By the way, hena ka he ka aspect ndanoti wĩ nako na no kahote kwendia biacara kana kwendia mũndũ." Na tũgĩtiriha, Nduati agatũtarĩria ũrĩa we atangĩtiganĩria nenda cia kĩrĩu amu nĩ itũmĩte akũranwo nĩ andũ aingĩ. Rĩu no ngĩthiĩ ũguo bara nyonaga ndĩrageithio nĩ andũ itoĩ, makandũgamia kĩ maũndũ ta mau. Ngwendaga kuga nyina wa Mary nĩwe arahetwo kamweke ahoithie irio, no itwacenjia irio cikoherwo nĩ Mary wake, tondũ nyina wa Mary handũ twĩrĩga gũthiĩ nake akĩrwo hoere irio, handũ ha kũhoera irio akĩhoera batha na akĩhoera andũ arĩa mekwambĩte hema. Nenda cia kĩrĩu ĩkoretwo arĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa athaki a mathako ma ngerekano makoretwo magĩtũmĩra harĩ kwĩyendia, ta ũrĩa Nduati wa Mĩcũkĩ akoretwo agĩka nĩguo gũkinyĩra eroreri ake na kũmakenia. Handũ-inĩ ha Kameme TV taranda hehenji, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Oh, nini. Oh, ye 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 ye. Hello. Tamba ti nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno nĩ ngũrĩte omo, ngagũra thabuni wa kĩbandĩ. Tau tau ta mũndũ wĩna gĩthĩi nda gũthĩa gũthĩa irio.